back. You see nowadays maundu megie mirimu ri thirikari ni rwite na uhoro wegie mirimu muno. Yes, actually the prevalence of diseases challenges iria twari nacio maybe 20 years back ticio twi nacio riu. Aca yes, ni maundu ni macenjetie. Thirikari ni koretwo ikiroll out even citagwo immunization ya kindu ta polio. Yes, and very many others. Nginya malaria na gukorwo kirora nginya na mirimu yari kwata cholera, what have you. Even STIs have reduced dramatically. You get out there how no back in the day. There's some legends. Some legends who've been through. I've gone to hell and back. Some as many as 5 times. I gotta go and walk. And I guess you not come. Yes. If you mota mo guy, the very man near the mo guy near the mumps. Yes. What to be more the career through sensitization and actual campaigns. Very more can hook. Now to corner the woody. Head to model to how got or now get to get ready. Many more near the face out. Now any wahithagĩrĩra nĩ kũmenya the way they were treated was not very conventional, especially rĩu situation ya ba kũdirwo nayo at home level. Rĩu ĩngĩthiĩ reme rĩu nĩyo ĩgũtwarwo to the next level. Thibitarĩ wathiĩ onyi ũkuanĩirwo yarema mũciĩ rĩu ĩgatwarwo thibitarĩ na wamenyaga wĩ mũrwaru ũmbĩtie matumbĩ kaiga ngai arega itumbĩ kago arega itumbĩ kai ni atwarwo kwa mũbia mwana ũcio ti mwega ũcio ndangĩtukithia o rĩu niekĩrwo iratũ wegete itumbĩ kũnyaria gũkarangwo wendo wamenyeka wĩ hari mahututi. Yes. You see nowadays ukora mucie kwina tu antibiotics here and there. Tene gutiari ndawa nyumba. Asa. Ndawa iria ciakorwo guo ni utemu hakwo mutundu uguruke. Na kiruma na nyamu ĩngĩ nayo ya hana tatu yetagwo GV. Ira kironda GV kwaja ũngĩagĩire what do you call this thing yanyiza kiromo-inĩ kihuti. Yes. Wako and it was very effective. Yes. GV. Nageta wayo dini yale jidota kiatheruka. Yes. Heto mirimu ayo nawe ukaithirira ni kumenya urio gwiku. Ruge no tisire wina ihũha. Twenu amenya uti ihũha ritwaragwo thibitarĩ. Acha rĩu rĩradirwo narĩo at home level. Yes. Wahithagĩrĩra nginya rĩu rĩkeruga ukarorwo Samu toka niki ũrethuithio guo arĩnga atinde oka kauta ukiuga nĩ ihũha niki ũrethuithia kaigua ta brother yaku ũrĩa mũkũrũ kana mama guo Masaria oi mwana ana ihũha rĩhihinywo amagoka nĩrĩru ukagĩo moko na heta kwahũragwo ũgatuĩka immobile. Ũthiũ noguo warekagĩrĩrio haha nĩguo ũhihie. No kũrĩa andũ makũnyita aganda mũna no marĩ ma professional magũitana. Na hĩndĩ ũrahihinya ihũha rĩu rĩ nĩho rĩu tũirĩtu tũrĩa tũgũkenagia tuokaga. Wai
nĩũguo ndĩrĩauma no mũhaka riume there is the source no mũhaka konu wakiona andũ cita marenda gũkũraga na matiarĩ tha aca tia tũrahihinywo atĩ na tha aca ũcoke wĩkĩrwo ndongu Sodom's apple Ũngĩonirwo atĩ nĩ ũhithĩrĩire ndutu wata Kamau wa ndutu andirie nacio ndutu nĩku mũndũ arutagwo ndutu anyitanĩirwo nĩ andũ ana ĩni yes tona we arĩ ruo ũrĩa ũkũrũmĩtie kũgũrũ-inĩ rĩ ndũngĩenyenyia nĩ watheca ikarorerete ndutu gũkũ warũmagio ũkĩra ng'ombe ĩgĩkundio ndawa arabu rĩ warutwo ndutu warekio rĩ ũkonio ĩno no tele maũndũ marĩ very physical and crude very crude kwĩnjĩ ũngĩagire nyamũ ĩrĩa ĩtũmaga kĩara kĩhane smoky ĩtagwo thita nĩguo ĩtagwo mũthoni kĩara kĩhana smoky na ĩkahiũha mũno ona wagĩikagia maĩ-inĩ gĩkombe-inĩ makahiũha kĩanyitagwo ũguo gĩkamoywo amaru ona hĩtũkĩra tũkĩrũĩrĩra wĩyathi nginya magego wakoraga igego nĩrĩrainaina nĩ ũndũ ũrenda kuga tondũ it will be extracted brutally and you will be manhandled and there were people in the village they hope yao yarĩ gũkũra arĩa angĩ magego kahaha ndakũgia humi rĩu waroragwo mũkaunĩrwo kĩgwa ũkonwo we ũrarĩa na mwena na nĩ ũrastĩragwo ũkamũthoni nĩkĩ ũrarĩa kĩgwa ũguo twaramumunya na ũrarĩria kĩ no makĩhuti ĩkanua mambarita athamia he marainaina merĩ ũrĩa nehũme gũkũ ũrĩa nehũme Karo tetarani ona na magego merĩ marainaina piringire yahuhwo gathunanĩrwo gwacokio harĩa ũguo kang'ũrio ũgatuo immobile ũrũmĩtio na he brother ciaku ciĩragwo igũteng'erio tũkehoka thikũ ici magĩkorwo KDF ateng'erania maũteng'eria na magakũnyita magakũrehe magakũneana ũmenye rĩu ũngĩorire ũteng'erio ũnyitwo ũcokio wambaga kũgithwo mbara wambaga kũrihwo ũgacoka ũkagĩa medical attention rĩu wĩna maruo maita maya kweragwo wageria ũnũme gaka kara we rĩmwe nĩ wanaga gwathamia ũngĩnũma gaka kara we ngũkũraga ũrĩ o hau gũkũhurũkia oro rĩu hatũgũthike njuma kaikia guoko kwenyenye rĩrĩ wauga nĩ maigana wacera nĩ merĩ aikamburu nĩgũtinainĩte biũ naigua inainangia Kanita hapa wewe asa kagathiĩ kĩhutagio matirainaina matigecirio na moko maruta marute sipo bruto sokelo safucia chube no uyu rere home guku oi ukahikirau oikirau na home ukora ni mamundu ucio ri cio ukura ni ahonokia kĩhiko gĩaku ĩtha inyanya na bote